kero muthenya mweru no kiriribi no kiria na nituko tukiribura ona muthikime kyo muthe tondu kirari na maundu maingi muno megie ithurano cia Wamũrani kunyite ogeni muno makiria njitagwo Francis Gachuri na itegute mahinda reke ndimumenyitheni na ageni aria turi nao muthenya wa muthenya wa studio negetha matwire kiumia kirahanaga atia tondu aria ndina omwe guku ni akenu na angi nitamarahagũrirwo na mwena hakwa umuthareke nyambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo wakiri Paul Mwangi wakiri wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro na rĩu mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president wa NASA. Karibu sana. Nĩndĩramenya hĩndĩ ĩngĩ watũrire atigĩte itherũka rĩmwe mũtiragĩteng'ũrire na mũrateng'ũrire nĩ kĩratherũkire na tũrateng'ũra rĩu tũgũkĩona ũrĩa tũgũthiĩ mbere. Ko kiumia kĩrarĩ kĩega. Kiumia gĩakwa kĩrarĩ kĩega. No nginya kĩngĩrakorirwo kĩrĩ kĩega tondũ ndĩramenya kĩũria kĩu no mũhaka ũngĩrokire gũcokia kaĩ gĩgĩthatire. KJ John Kiarie mwena ũrĩa ũngĩ mwena wakwa wa ũmotho. KJ kũrĩa ndagurĩti ndĩronaga mwatitimũrana o wega. Francis nĩ ũkũhe kahinda gaka nyambe njokerie ngatho mũno andũ a Dagoretti South nĩ ũndũ wa gwĩka kĩũndũ bũrũri wothe ũroigĩte gĩtingĩhotekeka marora arĩa tũrarĩ nao kĩharo-inĩ maronaga tũkĩhũrwo ngũrũ nyingĩ mũno no wĩtĩkio wa andũ na kũiga Ngai mbere o ũrĩa twoigire atĩ ithuĩ tũroiga Mungu mbele nĩguo ũratũheire ũhotani ũcio ũhotani ũtarĩ wa Kiarie ũhotani wa andũ a Dagoretti South arĩa maroigĩte nĩmekũgarũrĩra na nĩmahe rũkũrũniaru mũno na mahe rũkũrũ na kĩhoto manjĩra njoke ndũnganĩrĩrie kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ ndige nĩ kĩarĩrĩmbũka na ndĩmũgeithie mũno ikaria Dagoretti South na andũ a Dagoretti South na ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnjagũra gĩthurano-inĩ kĩu kĩa Wamũrani nĩ ngatho mũno. Asante sana KJ. Hĩndĩ ĩngĩ wakiri Mwangi aigĩte ndegũka na rũkũ atindĩka rwa Jubilee tondũ nĩtakwana atakwarehe Ngai no ndona ũmũthĩ harĩirie wega mũno na rũkũ rwa NASA. Mwena wakwa ũrĩa ndĩna Karũngũ wa Thang'wa nĩ MCA wa wadi ya Ngewa na nĩararũgama gĩtĩ gĩa seneta kũrĩa kaunti ya Kiambu no ndiona arĩ mũkenu mũno tondũ arauga nĩarahagũranirio. Acio no uga nĩ seneta mũhiũrie. Seneta mũhagũrania. Kũhagũrwo seneta mũhiũrie. Ũguo nĩ kuga atĩ andũ a Kiambu nĩ maumirwo haki yao no nyere njoe mweke ũyũ ona nĩ kwamba kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria kwa ũingĩ thĩinĩ wa Kiambu County gũthurana na thayũ gũthurana mendete na kwĩyumĩria kwa ũingĩ tondũ Kiambu County andũ nĩ mamenyete marenda Kiambu njega na njoe naniĩ mweke ũyũ gũcokeria ngatho KJ na kumcongratulate tondũ nĩ arathurirwo kũrĩa mwena wa Dagoretti South flag bearer wa Jubilee na mheshimiwa mwenzangu mwena ũyũ bwana Kimani wa Icũng'wa nake ndĩmũcokerie ngatho ndokĩrũga mbere ya ndarama itakĩrĩ ndarakĩmũ nĩngũka tondũ weho tondũ nĩ hĩndĩ ĩtagwo introduction no nyende kuga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa KJ agweta ũhoro wa kwakĩrĩria ngũ twĩ thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ ũririkane ũngĩgakia mwaki ũbataraga nĩgetha gatheri kahĩe wega ũbataraga rũkũrũ tungu ũbataraga rũkũrũ hau gatagatĩ-inĩ na iria ciĩtagwo cia fishi ngũ cia fishi tũfishi tũtũ nĩtuo twakagĩrĩria na tũtũ nĩtuo yuthi no Kiambu nĩ ratunyirwo fishi nĩgetha thiĩ na mbere na gwakĩrĩria fishi icio nĩ Karũngũ wa Thang'wa ũmũthĩ nĩ ngũkũhe ũhoro. Kimani wa Icũng'wa no akũrĩa Gĩkũyũ. Kimani we ndĩrona ũratheka ona kamwana tondũ ngũgĩciria we ndũnakĩhagũranio. Gachuri wa mbere njokie ngatho kwĩ Mwathani na njokerie aikari othe a Kikuyu ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra wa mbere kumĩra kwa ũingĩ gũthurana gĩthurano kĩa Wamũrani nĩkĩo nomination mũthenya wa wetatũ wa waĩrĩ ũrĩa twacagũranaga na ndĩmacokerie ngatho cia mwanya nĩ confidence ĩrĩa monanirie thĩinĩ wakwa nĩ kũnjagũra na 88% nĩ ũndũ wa gũcokeria Mwathani ngatho mũno na ngacokeria andũ a Kikuyu tondũ monanĩtie mena wĩhokeku wa kũigana na ũtongoria ũrĩa ngoretwo ngĩmatongoria naguo yona gũkĩrĩrĩmbũra Mwangi rĩrĩa matũrehera ng'aing'ai na andũ arĩa mamatũmaga gũkũ na ũcio ndĩmere no tũgũthiĩ na mbere naguo na ũrĩa twaugire ithuĩ mwito witũ ũrarĩ maendeleo yaendelee noguo tũgũthiĩ gwĩka na mbere Gĩkũyũ. Wa kerĩ njuge nĩ ngenete kiumia gĩkĩ nĩ gũkorwo atĩ ona Mwangi na mũnene wake ũrĩa mwandĩkĩte wĩra wa wakiri nĩ mararĩkirie gwĩka ũrĩa tũretereire na matwĩra tweterere kĩũndũ kĩnene tuge thĩna no ũrĩa ũmwe tũtũraga naguo na nĩ ũrakĩonire ũrĩa ndamwĩrire haha Gachuri gũkũrika Mwangi akĩngaya Ngai haha atĩ ndige kũhĩkĩka anjĩra nĩrahĩka ruo na ngĩmwĩra ti ruo ndĩrahĩka ndĩrauga ũrĩa kũrĩ ngĩmera atĩ NASA
ndere na candidate unge tiga candidate wa ODM na ODM ndere candidate unge tiga Raila riu ni mo ni niguo kurathire ni ndirona ari ange magiteta no ngamomereria mamenye uguo niguo kwabangitwo niguo kuri na niguo guguikara no mwangi mumenye giki riu tiga ici nomination ta ithuĩ tũracindaga rũcinĩ gĩkĩ tũgacinda tũgĩũkĩra ũguo tũkiuma rũcinĩ ũrĩrĩ tũgakorwo tũhagũranĩtie mũndũ ũcio waku akainamana. Haya nĩtũgũka ndereti-inĩ no reke twambĩrĩrie na harĩa ho ithurano ici cia Wamũrani na reke nyambĩrĩrie na KJ andũ nĩ manegena mũno Karũngũ arĩ haha na ngĩngĩ ndĩraigua makiuga especially andũ ethĩ monetio rũkũngũ tondũ arĩa maikarĩire tũturwa thaa ici nĩ mararegera ho. Gwĩre atĩ nĩ mũthomi woigire all politics is local. Ũkoraga o gacagi wathiĩ nĩ karĩ siasa ciako. Ũguo ona ithurano ici cia Wamũrani ndũngĩhota gũcigeneralize ciothe uge atĩ irathiaga ũndũ ũmwe. Gwĩ kũndũ ũrathiaga ũgakora andũ nĩ matuĩte nĩ kũgarũrĩra maragarũrĩra na makeyumĩria magaikia kura ũndũ atĩ ona ũngĩrarĩ na mũcoro wa wĩici kana uke na mbeca ihana atia kana irumi ihana atia na njino ihana atia andũ nĩ mamũrĩte marenda mũtongoria na matirenda njino kana mbeca. Nĩ kũrĩ kũndũ kũrahanaga ũguo nĩ kũrĩa kũngĩ ũraiguaga ta Gĩkũyũ tondũ nĩtũriganĩtie maroigaga o marenda gũthio na mbere o ũrĩa kũhana atĩ matirona bata wa kũgarũrĩra na nĩ kũrĩa kũngĩ rĩu ũrakoraga andũ matwaranĩte ukona aya nĩ makuhanĩrĩria ũũ atĩ nginya mũthenya wa mũico ndũngĩmatuania nũ kũhotana na nĩ gũkĩrĩ o kũngĩ tũrerwo he arĩa maroiga atĩ nĩ monirio nduma ndagĩka ya mũico no ũngĩmenya ũrĩa siasa ikoragwo ihana we ũgũthiĩ ũtinde haku ũhathome ũhamenye na wĩharĩrie nĩ ũndũ wa ũrĩa ũĩ haku hahana tondũ siasa ciĩragwo siasa ciothe ikoragwo gatũra-inĩ kau ũrĩ. All politics is local. Karũngũ tukĩaria ũhoro wa anake aingĩ kana mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa marauga nĩ marahagũranirio rĩ hihi tũgũkorwo nĩ mũrarĩ inexperienced kana ũrĩa maguaga na Gĩthũngũ naive nĩ mũraingĩrire ho na mayũ mũno no mũtiramenyaga ũrĩa gũthiaga na mbere nĩkĩo mũrakĩonirio nduma. Ndienda ũhũthĩre kiugo kũhagũra ithuĩ tũtiahagũre tũrĩ athiore mbeũ njĩthĩ nĩ gũthiũra yathiũririo ũngĩrora Njagua kũrĩa mwena wa Starehe ũngĩrora Karũngũ wa Thang'wa no nyende nyambe ngũtware hanini thutha nĩgetha wone atĩ andũ thĩinĩ wa Kenya na mũno thĩinĩ wa Kiambu County nĩ marenda ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. Kiambu County ĩrarĩ na ma MCA 87 na thĩinĩ wa ma MCA 87 nĩ ana maracokire ana koguo 83 meja na thĩinĩ wa aya 83 ũmwe wao arahagũrirwo akĩoya gĩtĩ gĩa senator tondũ niĩ kũringana na maumĩrĩra marĩa maratangathirwo kũratuĩka ndĩrarĩ na kura 178 nake ũrĩa kũratuĩka nĩ ũrahotire arĩ na kura 206,000 ũguo nĩ kuga ahotete na kura 28,000 na hĩndĩ ĩyo MCA wa kũrĩa gĩcagi matũra-inĩ no ũracindana nake rĩ nĩ senator wĩikarĩire gĩtĩ nĩ senator wĩna mbia tondũ ũngĩringithania mbia ciake na ciakwa niĩ ndirĩ nĩ njĩraga andũ aigwitũ ũguo nĩ senator ũrakuhĩrĩria nginya kitchen ya president no ka MCA karĩa kaumĩte gĩcagi nĩko karokaga kũmũhagũra na nĩ kamũhagũrĩte karathiorwo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ ti atĩ tukuga atĩ twĩ inexperienced ithuĩ twĩna experience tondũ devolution rĩ yoka hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkirie katiba first born devolution nĩ MCA nĩ senator na governor andũ atatũ na nĩkĩo niĩ ũroigire ndikũrũgama gĩtĩ kĩa MP tondũ gũthiĩ gĩtĩ kĩa MP nĩ kuma raini-inĩ ĩrĩa ũrĩ tondũ nĩ ta ũgĩthomera wĩra wa kũruga keki wathiĩ college ĩyo ĩngĩ ũthiĩ wa welding ithuĩ na maũndũ matiratwarana no ngima wa keki ũthiĩ wa cabaci kana mũrugĩre ũngĩ nĩ ũkuoneka ũragera raini ĩmwe so rĩu ithuĩ tũkĩte thĩinĩ wa devolution nĩkĩo niĩ ndokĩte gĩtĩ gĩa senator na gĩtĩ gĩa senator rĩ wĩra wa senator ũrĩa mũnene mũno nĩ ũrĩkũ bwana Gachuri nĩ gũikia maitho indo cia kaunti ona tia kaunti ciothe cia kaunti ĩrĩa ũrĩ kaunti nĩ constitution yugĩte article 186 nĩ tarĩirie wega ĩkauga wĩra wa senator nĩ kũrora mbeca iria president araneana thĩinĩ wa county wĩra wake ũthiragĩra hau kũrora iria president Uhuru araneana Kiambu county nake wĩra wa MCA nĩ kũrora iria governor arongania thĩinĩ wa county no niĩ tondũ ngoretwo ngĩrora ciothe thĩinĩ wa Kiambu county
ndienda kumenya ni iria cirehetwo kana ki ni ndiarugamirira president na ngarugamirira nginya andu a Kiambu County koguo andu ni maronete karungo niwe na makona ni nie jagirwo gukorwo ngitwarithia wira uria senator agirwo kuruta ona andu makoretwo makijita acting senator thini wa Kiambu County koguo tugirwa business yothe uguo ni kuga ati andu ni maronete the experience na nikio ndiahirwo kura nyingi 2078 ndina kura nyingi ukira Sonko ndina kura nyingi ukira Sakaja ndina kura nyingi gukira andu aingi abunge othe a Kiambu County cia ituranirwo reke njuke he Kimani wa Icung'wa Kimani ndiri ni rita ria kuria keri gukorwo kana ria gatatu gukorwo uri uteti-ini wa iyo akuhitahitanira iturwa ngurani hihi no korwo hari mahitia ana siasa aya anini Karungo na aria angi turona makiuga ni marathiurwo to uguo rakiuga hihi no korwo hari mahitia mareka hihi waneka no ugagicoka ugagithoma ugithia na mbere reke njuge ndigwiciria he mahitia mekite na ungeringithania ithurano cia wamũrani iria ikoretwo kuo miaka iyo ya kabere na ici irekirwo riu no ngwire Gacuri ithurano ici nicio ihetukite kana irae na kiwango gia transparency kia iguru makiria kuri iria ingi cia mbere na ngukuhe ngerekano na iria twekite 2013 cia TNA kurika ciekirwo thikũ igĩrĩ nginya ikirema kunge gwikika ithurano ici ririkana muthenya wa wetano ria ciagirire ciekwo ria mbere turnout kana umeri uria andu matikirire kumira guka guthurana ni wathire ugikira njano ya haria kiama giatanyite na kiama ni kiaugire mavangeire 30% nginya 40% iria ikoragwo andu makiumira no gukiumira andu 80% ya aikia kura na nikio ciaremire na njokie ngatho tondu president na deputy wake mari party leader na deputy party leader matuire itua muthenya ucio mwe makiuga ithurano ici tondu citikuma na maumirira mekuonania wendi wa muingi ni tucikanje ciothe tucoke riko tuthondeke nginya ballot paper ingine ukurika ballot twari na ballot colored cigithondekwo nginya na rua cia black and white nigetha tutigirire matanya mando ma atongoria marenda guthura ni maumira na ngacokia ngatho tondu uguo ni gwekikire no for sure how high you for sure daleke KJ for sure ongerora uria nominations ya Jubilee cia kwalita riri ni cia kuona njira yari na waraganu makiria no ithe ti 100% tondu gukorwo ni twari na thina wa register ya voters gukorwo andu amwe matari register ine ya voters hau ni hageire thina no tuka understand ni gukorwo ona IEBC ndagikeno matinge kuhe register ya voters complete na nikio nginya kiama kiagire voters register complete nduona mundu akiuga he handu hihi ahiuririo na nejwe ona gwitu ni ndonire station imwe andu mageka uguo mundu agathie ugaikiria kura tariu haria Ndagureti Nathari KJ ugacoka ugathie hau Thogoto primary ukauga tondu ritwa riaku ni riakorwo Ndagureti Nathari haria uikageria ugathie Thogoto primary ukauga njikageria haha na kiria twekire ni gwitikiria mundu wina kivande akorwo ni muikari wa itura riu aikie kura no ndwemenya kana Gacuri aikageria Ndagureti Nathari kana Thogoto primary koguo andu a Thogoto primary mono uyu ni Gacuri na ni mamwe magetikiria aikie no ni njuge andu aria mari atumitugo tu ni anyinyi na iteiria mangiahotire gucenjia significantly maumira magithurano ni hi mundu rago magete kia MCA no kia MP gia governor gia senator gwiciria by and large ni kuonekire muno gwitu Kiambu uria andu mendaga tondu nginya aria mamarumete no ndenda kurehe Mwangi discussion ile no kidogo Mwangi uyu kwa wakireo haro wakimurehia Jubilee ate Mwangi we ni ukuhota gukorwo iyo tari from a vantage point of view we ndurari kita itono ni gikiandwa Jubilee we ni rahotire guikia maitho wega no kona ria kurathia na mbere andu ni maramaka muno ni undu wa andu aria nene maragwithirio na maundu ma muthemba ucio we ndi uronire ndiro cia wamũrani cia Jubilee cikarite atia kindu kia mbere na ndugite riria twari aha last time kindu kia umirire wa mbere ni ati kiari nokora na nikio kia gwire rita ria mbere tiyo kwirwo ati ma expectaga ati andu meru gutire 80% ya umirire ororo ngithio taranie na mbere ara umirire Kiambu no taranie na registered voters amare meho ni under 40% turnout
guti kundu kuraumire turnout iria ciera ona ku turnout ciothe cibolete kindu between 30 to 40% kundu guothe ndigeria twaria hatuonire atiri kuri kundu gwathire uiguage ona ballot iria ciuma hore ona citiuma 40% ciuma 10 na ona ndwarire waugire kuri kundu we wathire ugikora stakiria ballot iria ciekuo ni 10%. Tiate jabu cia huritwo kiria itia printetwo ni kwendio ciendirio na ciendirio aha headquarter na kuri andu aingi muno magithie githurano rita ria mbere mokire na ballot ciao nikio kiaremire no horo cio ndwathirire no koro cio ndwathirire na to Jubilee tondu thiini wa siasa cia Kenya ri nigukoragwo no kora muingi muno no Jubilee mbenda kwerania nio moe nio mahotaga kuri andu angi matahotaga nio mo tuonire viu atiriri ina andu othe Kenya makoragwo nta mahana-ine uti mundu ngikara thia mbere ku ithu twi Jubilee ngatuhana wa keri woka andu ta Mheshimiwa Karungo ri kiria tuonire ni ati yuthi na kumokia mbiriria yuthi turage hena yo ni Jubilee na kindu mahenirwo ni ati riri mahenirwo ni makunyita free and fair election magigikara thi na guti mundu ameria ati ithurano cia Kenya no iria mwibangei kogwa Karungo mathire ma expected matingeiwo kura ajagwa magithie ma expected matingeiwo kura reality ri amaringire ta yuthi ni ati andu aria moi my connection icio kora thiini wa siasa ciothe na ni aria kurakuru no moka kumaringa na tiria mbere tondu yuthi yanerirwo maundu maingi ni Jubilee na gutiri kindu ona ru ni tuonaga manegenaga gutiri kindu monete no hari undu ungi wa gatatu wariho ati siasa cia 2022 ri no ciokete thiini wa githurano giki kia nomination kia Jubilee wo Karungo no mboke uria ati thiini wa siasa cia 2022 ri wiha tondu aikondo ri handu ndungiingira na ria twaria hane ndathakaga na Mheshimiwa Kabogo ngimwira atiri Kabogo nduri listine ndungiingira ono ngithira ku na mundu ngimwe wena kwina list ya 2022 na ikondo ri thiini wa list ni yore ndungiingira na hau niho Kacuri ta Kenya bejokerie Mwangi tongwira Mwangi eheire kumenya ndeto cia kwene gwecia gwake na wewe wakiri wa Raila ndwagire ukorwo kerie cia Jubilee ta uwi reke gucokerie cia Jubilee aria cia ODM kuria murendagia matigiti utige kwaria cia Jubilee maundu toy ati kuga maratathi mendagirio ma ballot mendagirio headquarter wa mbere menya gutire iratathi ona rimwe ria ballot paper ingirie Jubilee headquarters kithurano kia mbere ona gia keri wa keri reke ngwire gikuyu gwika sana irari 62% rita ria keri rita ria mbere yari over 90% station iri ajikagiria kura Mwangire ya Kikuyu Township ri muthenya wa mbere yari na andu hakuhe 9,300 handu 10,000 kogo tukiuga turnout yari iguru makeria uria KJ ya uri oyo rari kuo tondu yona ndwakiro magira tiga mari oraigwa na mukirwa kwanyu kogo rita ria mbere Friday ithurano ciatirio Mwangi definitely kuri andu muthenya wa keri matari na mwihoko toria mari na guo ria mbere ati andu ni wa mbere ni magithie wira na andu wamenyire turnout ya gutia kura ria mbere ndu yona ndwaikagia kura ndungimenya reke ngwire aria maikagia gacokera ini ndukutinia atinia ngimuhe uhoro wa ma tondu etikitie maheni kwima ati muthenya wa mbere andu maumirite rucine tene muno gwitu Kikuyu ballot papers na ballot papers yakinyite thaa 10 cia rucine ballot boxes yakinyaga thaa 6 koguo andu aingi mangikirie kura ni mathiete the second day andu no maoragia na mari na wasiwasi ene mane gukwanjia mathaa maria magirire kuri andu mathire wera makiuga ninge ngute muthenya ungi mage koguo turnout muthenya wa keri ndiari tore yari muthenya wa mbere no ndenda gukwira Jubilee tondu President Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy wake nimetikitie democracy area yama titeno yanyu na Raila ya kwendia tigiti nikio rona umuthi otuoma agithie kurugama independent tondu ni wegete giake nikienda irio njama na kuria kungi he siasa ingiarehe cia 2022 na icio nĩ ng'ano ndaiguire we oguo rauga mwena Kabogo icio mwakiheanaga no ndenda gukwira president kana deputy wake gutire gĩikaro mari maikara makauga uyu niwe mundu wakwa na niwe mwagire guthurwo natural fact kiria njiguite President Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy wake William Ruto makira andu inyue aikari aitura fulani
ninyu muguthura mutongoria uria mukwenda no uria muguthura niwe tukuruta wira nake na niwaiguire president araha Githurai no gwa araugire aya mwahe ni onguruta wira nao tondu ninyu mwathura no guku gwitu ira mwangi guku gwitu thihana horero Karungo mendagia matigiti mbia Karungo ungirora ukurigana raini mwangi arorete ri tokorwo hihi mwahorerire na mugikara na mwihoko gwire uria mwangi auga ndikwamba gwitikania nake no ni wetikania nake kiasi reke gwire tondu tikiama kia Jubilee kiratuhiuririe ithuĩ ayuthi ni experience tutarari nayo ya kuiya tutananyita point hiyo aya turarwa nao maturite ho meho manona bururi uria wikarite police station uria cikarite koguo mena experience na makamenya maundu maingi ithuĩ ayuthi tondu tutiroka ni kurehwo ni mundu tutirarehwo ni kiama tutirarehwo ni mundu ithuĩ turarehwo ni muingi na muingi ni mwega wina ngoro njega muingi waturehe ri kumbe he mundu ratucorera hari iguru he kaundu mheshimiwa icio gwagweta uhoro wigie andu aria mavutaga maita meri na no nyende gwika mathabu mau tondu hau niho nie kura ciakwa ciaiyirwo ungirora thini wa Kiambu County kwina polling station 551 gia andu atatu o polling station aria meguka mavoti o mundu maita meri kana matatu ici acio ni andu makiria 1,651 andu acio atatu ri mere mavoti tu uria maravutaga tondu he kundu kuria Gatundu South Gatundu North handu meyumirite nginya Kikuyu ona mheshimiwa icio mwa ari umwe wari amari isire alam ahuragira andu thimu kuria kwina andu marathie maita matatu mana na ne hena example ya kuma Dagoretti South na mwena wa Kikuyu mundu akiraga bara agacoka uguo ni kuga andu aya atatu mundu agivoti maita 20 icio ni kura 33 Karungo athangwa ndahotirwo gukirikana na 28 koguo andu atatu wodi nio manyumiria uguo ni kuga atiriri ithu ni experience utarari nayo ya kuiya na nikio turakinya andu tukauga atiriri president Uhuru Muigai wa Kenyatta ithu ni turenda kugia na uhuru ungi wehera ithu ni turenda kugia na uhuru ungi ugatwarithia Kiambu County na mbere ugatwarithia bururi witu na mbere na nikio tugite atiriri ithu twathukirio thiini wa ithurano cia Jubilee ti Jubilee atuthukiria ni aria turarwira nao thiini wa Jubilee matuthukiria na tutirenda guthukia kiama gia president na kuga ati tukurehe macira tau ni no ndware macira na ndinamo na ndeugire ndiguthie gutwara my petition tondu gutwara my petition agikorwo mena experience ya kuiya ni maraiyite ja mbere ya muingi wa thiri ni ria mwahingirwo karumu muri andu kenda koguo urugamire ndeuga atiriri ni ndeuga ndigutinda ngitwara petition tondu aikia akura no aria githurano no kiria tugacenjerio no referee na tondu tugacenjerio referee ri ni ndreiga atiriri gucoka kiharo ringi ndita independent ni undu wa maundu meritu bwana Francis Gachuri na ngiuga maundu meri wa mbere igara mubira ukoragwo na first half na second half first half ni rathirire riu twi half time tugicoka second half ri ni twacenjerio referee na linesman kiharo no kiria roreri no uria athaki no aria koguo no referee ugacenjio na linesman na acio macenjio muthako ni ukagira uria ndiagiria kuga ni atiriri ni ndiacoka kiharo ni undu wa andu eri tu thiini wa Kiambu County one andu ni mathurire governor Kiambu County ni marikirie governor we want ni mathurire women rep Kiambu County ucio ni turarikirie kiria gitigarite ni guthura president Uhuru Muigai wa Kenyatta nigetha ndakahitukwo ni Paul Mwangi na nasa yake no nginya tucoke president acoke tamu ya keri koguo nikio ni ndacokire kiharo nigetha nani andu aria mathurite ndimera na ndacoka kiharo nigetha aria mathurite na aria mathuranite mwena uyu ungi makona gitumi gia kumira magithura ni mathura president meaning magathura andu eri thiini wa Kiambu County ito ni magithurire mubunge mwana wa Kikuyu mathurire bwana no githurano kigithuru Karungo athangwa ta senator wao na magathura president haya ndaigua Karo akiuga arenda guka kuhoria kiriribe giki no atanoka kuhoria ri KJ hekiuria ndona andu makiuria atiri githurano no muhaka KU no mwaka githurano kiyo tondu ungirona ODM kuraira inegene muno Kisumu na kuria kungi ati certificate ni igire undu kwendio kumwe makaiga ni kwendio no mwaka githurano kiyo KJ na njira nguhe muno Karo atanoka guithiriria mai kiriribe njugire githurano giki ni kinene muno githurano giki ni kinene muno ati ona wathie onogo ni itura ria Dagoretti South wina center mirongo iri na ithatu na o center ina to dynamics twayo uguo ndunginyerera githurano giothe uge ni kirairwo ungikorwo hitetie ona na example yo raheana ya andu ethi
o thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩa Jubilee nĩ ũrona maũndũ manene mekĩtwo nĩ andũ ethĩ amwe na mararũgama rĩa mbere mũndũ ta Senator Sang kũndũ gũtaregeregeirwo atĩ mũndũ mũnini ta ũcio ahota gũkorwo the youngest governor ũrĩa gũkorwo thĩinĩ wa thirikari cia county in Kenya. Ũthiĩ kũndũ ta Nyĩrĩ kwa wakiri Paul kũndũ ũratũire mheshimiwa wa Nyeri town weragwo ndangĩrũndwo tondũ nĩoĩkaine we ena mĩri harokire mũndũ ũrarũgamire rĩa mbere na kura ciatarwo rahotanire na kura nyingĩ mũno makĩria ũguo to nginya gĩthurano kĩiywo he kũrĩa andũ mageragia kũgera njĩra cia ngungo noguo igwe mheshimiwa wa Icũng'wa Iga gĩkĩ maũndũ marĩa marekĩrĩtwo ma kũgirĩrĩria kĩiywo mararĩ maingĩ mũno makĩria kwĩ njĩra iria ingĩragerirwo cia kũiya nginyagia harakinya handũ ũrona gĩathuranwo na thayũ tondũ handũ andũ erĩ maragucania ũmenye nĩ raithi mũno gĩthurano-inĩ kĩa nomination wone mareve magĩikio mateke kana wone mathandũkũ magĩcinwo na gũtirarĩ na incidents ta icio na harĩa haronekire incidents ta ĩyo menya mũndũ nĩ aranyitirwo na araikio thĩinĩ na ũmenye Jubilee na ngũrani na ciama ici ingĩ irathurana atĩ ndũraroragwo wĩyũ kana igweta rĩrĩkũ wĩna rĩo kana rĩtwa rĩaku no wageria gũtharoria gĩthurano ũkanyitwo ũgaikio thĩinĩ ndũngĩiganania gĩthurano kĩa Jubilee na gĩthurano gĩa Kodi ũrĩa marathuranaga kũndũ ũronaga aya ona confusion ĩno ĩroima o igũrũ atĩ moiga mathoge kĩnyamũ gĩkĩ nĩguo mathiĩ boardroom makagayana ite o ũguo ũronire ite cia NASA ciagayanwo atĩ andũ mathiĩ mahinganĩre karumu moige we nĩ ũrarĩ kuo we ũkũgaĩrwo ga certificate ga kũndũ kũna anga we nĩ ũgũtwarwo kũ acio ti andũ mathurana ũmenye nĩ mũndũ ũmwe wathurana thĩinĩ wa Mwangi no nginya kĩiywo to mũhaka gĩthurano kĩu no siasa cia Kenya rĩ no mũhaka icenjie nĩguo cenjia na gũkorwo atĩ no mũhaka maũndũ maya tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkinya atĩ mũico tũgĩthiĩ gũthurana nĩrĩo tũrambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa primary IEBC kuma tũrĩkie gĩthurano kĩu kĩngĩ nĩagĩrĩirwo gũkorwo yũkĩte na njĩra ya ciama na ĩrĩa ciama maũndũ marĩa kĩama kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩnamo na maũndũ marĩa kĩama kĩagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra nĩgetha gũtuĩke nĩ gũkũgĩa na gĩthurano wamũrani wa ma ta rĩu kĩama nĩ gĩthiaga gĩgathura presiding officers ao gũtirĩ na watho wa kuga atĩrĩrĩ kĩama gĩathura presiding officer rĩ ũrathura ũũ arathurwo atĩa kuga andũ mokagĩra tumũkĩrwo atĩrĩ presiding officer wang'ania nĩ ng'ania naya hinga kaingĩ wĩiguaga andũ makĩnena magauga atĩrĩ presiding officer arĩa mararĩ gwakwa rĩ nĩ andũ ang'ania ona kwatuĩka ng'ania nĩ brother yake na IEBC nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩte kanona mbunge nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩthondekete watho wa kuga atĩ tũgĩthiĩ wamũrani no mũhaka o kĩama kĩrũmĩrĩre mũtaratara ũyũ wa gũthura presiding officer. Mwangi ndĩrona Karo harĩa gĩcũthia na ndoo ya maĩ reke twambe tũikĩrie hanini ndagagĩtha ũkĩhorie kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ twambe tũikĩrie hanini tũcoke tũcokerei.